Thutha wa minista wa thathaitĩ na biacara nini Simon Cherugui gucabithia marĩtwa ma memba kenda bodi-inĩ ya wendia wa kahũa ya Nairobi Exchange ngathĩti-inĩ ya thirikari, ikinya rĩrĩ nĩ rĩtũngĩtie ũregani mũnene nĩ atongoria na arĩmi a kahũa kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Marĩtwa arĩa mekĩrirwo thĩinĩ wa gazette notice nĩ CS kana minister wa cooperatives bwana Cherugui, amathengie amateanĩrie oe marĩtwa merũ arĩa maronania arĩmi nimo megũkorwo makĩrũgamĩrĩrwo thĩinĩ wa maũndũ arĩa megũkorwo makĩrorwo thĩinĩ wa NCE. Tũraga kwĩganĩra tondũ andũ acu marathurirwo ona kwao gũtĩ kahũa na thuĩ nĩ tuĩ tũrĩmaga kahũa karĩa kaingĩ. Koguo kĩndũ kĩrĩa tũroria nĩ rĩrĩ, ũngĩkorwo nĩwe ona wĩingĩ wa kahũa kahũa kangĩrũgamĩrĩrwo nĩ arĩa anini atĩa, no ũndũ ũngĩ andũ acu marathurirwo nĩ private mira me ithĩi ciao. Koguo tũgakĩũria atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo me ithĩi ciao na deputy president arenga tamburũka nĩ karenga tamburũka nake Cherugui agĩcokagia. Arĩmi amwe maugĩte atĩ nĩ harĩ bata mũnene gĩtarũ gĩa gatagatĩ na kĩrĩa gĩkoragwo na kahũa kwa mũrĩro wa memba na arĩa marataũkĩrwo nĩ ũrĩmi na wendia wa kahũa. Nĩguo tũnine cartels, bondi ĩyo ĩkĩrwe andũ ma Mount Kenya, either a farmer from Meru, Embu, Kirinyaga, Nyeri or Murang'a. Bingo ĩyo nĩ twĩkũigua, yes, we are fully represented as coffee farmers. Maugĩte atĩ mũyahota gũthiĩ hathara ona arĩ na mwĩhoko mogarũrũku-inĩ rũhonge-inĩ rũrũ, kuona atĩ kaunti iria ciumaga kahũa itinamũrĩrwo arũgamĩrĩri bodi-inĩ ĩyo. Tũgwĩka atĩa? Na tondũ mũndũ nĩ athurirwo nĩ president na mũndũ ũrĩa ũngĩthengia CSO kana angĩmũgarũra meciria nĩgetha twĩkĩrĩre andũ ma Mount Kenya thĩinĩ wa kamati yo ithuĩ tũrĩmaga kahũa nĩgetha tũigue ithuĩ tũrĩa aiganĩre. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango ehĩtĩte gũthiĩ igoti-inĩ na gũtetia gũcabithio kwa marĩtwa macio nĩ minister Cherugui. Na ngauga haba tonti kundirebitha aikorwo marĩtwa acio matigũteanĩrio, aikorwo arĩmi ma Kirinyaga ma Embu ma Murang'a matigũkorwo makĩrũmbũiyo na njĩra yagĩrĩire thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo ĩrathondekirwo nĩ bwana Cherugui. Niyo no niyo ngũramũka thiĩ igoti-inĩ gũtekwĩbitha tũbinge marĩtwa acio nginya kĩrĩro kĩa arĩmi gĩkorwo gĩthikĩrĩrio, tondũ gũtirĩ ũndũ tũngĩtĩkĩra thĩinĩ wa kũruta wĩra mũnene tũgĩũka kũrĩkĩrĩria ũkorwo nĩ ũkũthũkio nĩ ũndũ wa andũ tũtaramenya ũrĩa maratũbangĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanyaga gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.